Mũno makĩria nyambe ngũnyita ũgeni gũkũ nĩ gwa Kameme TV, mũthengi wa rũrĩrĩ. Mwĩhoko wakwa atĩ wĩ kwarahũka thayũ na maũndũ maku mothe me sawa, atĩ wĩ kũraria mwaki nĩ tũrĩ icio ndanja. Ona ndikĩrĩ na ũru kuma kwĩrĩgana, nĩ njũĩ mwathani nĩ akũmenyereire o ta ũguo amenyereire. Tarĩki nĩ 16 mweri ti ũngĩ nĩ wa mũgaa wa kerĩ, mwaka nĩ wa 2025, na ndokana nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩtirithania mũthenya wa ũmũthĩ nginya rĩrĩa ikĩgera thaa 4, na gĩtĩo ngakũria wĩtĩkĩre gwĩtirithania hamwe nani, nĩ tondũ ngwĩra wakwa ũtandiga we. Ĩ, na ndienda gwĩtwara ndĩ wiki ta mũrogi. Ĩ, ndũĩ nĩwe wĩikaragia arĩ wiki na mũrĩa wiki rĩ, ndũĩ nake erirwo akuagwo wiki. Ndũgĩtĩkĩre tũkĩgayane, ndũgĩtĩkĩre tũtirithanie, ndũgĩtĩkĩre, na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩnyitanĩra na nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩkorwo tũgĩkĩinĩkĩrĩria ikĩgera thaa 4. Reke tũme tũcokie ngatho oro ta mũtugo, nĩ tondũ tiga nĩ mwathani tũtingĩona na ũmũthĩ, tiga nĩ baba gũtũikaria na gũtũiga rĩ, imagine korwo tũkũrĩhagio rĩera. Ũiguaga rĩmwe nĩ tugaga maũndũ marĩa tũtahetwo, ũũ nĩ ndĩrenda kĩna, nĩ ndĩrenda kĩna, hĩndĩ ĩyo tũrarĩte twĩtambũrũkĩtie wega, twĩting'ũrĩtie na rĩera twaheo nĩ mwathani. Kũrĩ na andũ me macini-inĩ atĩ ihuhi ũguo nĩ mabeca maretara, no ithuĩ tamaka tũngĩrĩhirio ma nĩ igana nĩ twambe twĩrane ma tũngĩrĩhirio rĩera ũmũthĩ nĩ igana mangĩokĩra, korwo ũtukũ tũkwĩragwo rĩu nĩ gũcanjwo tũracanjwo. Ĩ rĩu maina kĩhumo, ithaa rĩmwe ngiria nga magana maigana, rĩu nĩ igana, nĩ igana tũngĩokĩra ũmũthĩ? Nona atĩ baba atũhe oro ũguo tũhũ nĩ tondũ wa gũtwenda, nĩ amu tha ciake nĩ nyingĩ mũno. Twambe tũcokie ngatho, twĩre mwathani thai thathia Ngai, thai thai thathia Ngai, thai thai thathia Ngai, thai. Nĩ twagũtĩĩa we wĩ igũrũ mũno, o we wĩ hinya mũingĩ mũno, mwathani we ndũire gũtarĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩ twanyiha mbere-inĩ gĩteo kĩa ũnene, mwathani, tũgĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũtũtongoria na gũtũrĩithia mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twacokia ngatho nĩ kĩheo kĩa muoyo, nĩ twacokia ngatho nĩ mũthenya ũngĩ wa kĩrathimo. Twahoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ na mabataro maitũ mothe twamambĩrĩria na kũrĩ we mũrĩithi mwega, na nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũrorera na nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũhingĩria. Twanengera na mũrũrĩ moko-inĩ maku, mwathani, nĩgetha nake ũmũrathime na ũmwĩke wega. Mathaithana make mothe twamambĩrĩria na kũrĩ we mwathani, na nĩgetha wĩtĩkĩre kũmũrora na ritho rĩa tha. Na ithuĩ na arĩa twarĩthanire wĩra gũkũ thĩinĩ wa studio, nĩ twahoya kũrĩithio na gũtugwo nĩwe mwathani. Twacokia ngatho nĩ hau tũkinyĩtie, mwathani ithe witũ. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa mwaka nĩ kĩrĩa tumĩte ũtũrĩithĩtie, ũtũtongoretie. Nĩ twacokia ngatho ona tũgĩkwĩhokera mahinda marĩa matigara, na nĩgetha wĩyonithanie kũrĩ ithuĩ, nĩgetha ũtũrũĩre, nĩgetha ũtũhotanĩre. Twarie kĩrathimo kĩrĩa gĩtwo mwathani kĩha mwathani, na ũngĩona ũru wothe, mwathani, ũtũhithe. Na nĩ thĩinĩ wa Kristo tũtũkĩra Ngai thayũ, thayũ thathia Ngai, thayũ, thayũ thathia Ngai, thayũ. Oya Maina Kĩhumo, mũcera wa mbarĩ ya mũtai nĩrĩo rĩtwa rĩakwa. Marika ma wathani nĩ merĩ wa Mwangi nake Maina nĩ awa kuma oro kũrĩa kaũntĩ ya Itang'a, kũrĩa kwa Nding'ũrĩci, kũrĩa kaũntĩ ya Murang'a. Na gĩtĩo ngagĩkũria wĩtĩkĩre gũkĩnjarĩria, njĩra kũrĩa ũkĩrĩ, ũranyamũkĩra wĩ mwena ũrĩkũ. Facebook gũtũkĩra Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa X nĩ @KamemeTV Kenya. Thĩinĩ wa Facebook yakwa nĩ Maina Kĩhumo. Tugaga kwĩranĩria nĩ kwenda na ti gũgĩtua cira, na tũgakiuga gwĩtema na mĩario ma nakuo ti gũgĩtema na rũhiũ. Ũranyamũkĩra wĩ mwena ũrĩkũ kwanyu mwatũkĩria akĩ nĩ gũkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri icio cianyu kahinda gatarĩ coho? Ĩĩ, nĩ tugaga atĩ kahinda gatarĩ coho, kahinda gatarĩ kanene. Ĩĩ, rĩu kũringanaga na harĩa ũgĩcomokete na ũrĩa mwakĩaragia, na tũrute ciana citũ gũkĩaragia rũthiomi rũrũ rũrĩa twakĩrutagwo. Rũtikanagĩthiĩ rũhuke. Tugaga mũtiga ũndũire wake nĩ ngombo. Atĩ we ndũngĩhota kwaria Gĩkũyũ. Mimi Kikuyu ui kidogo kidogo na kuaga na kasida, atĩ ũkwendaga tondũ ndĩrokire Nairobi juzi. No rĩu Nairobi nĩ hakuhĩire tita tene hĩrĩa twakũraga, andũ mokaga Nairobi makona ta mathiĩ India kana rũraya. Mũndũ ũgwĩtwo atĩa? Kenya ambĩrĩrie na arĩa mokĩrire tene. Magi Ima ũranjĩra twĩ hamwe mũno makĩria, ũkanjĩra good morning. Gũkũ rĩu nĩ kũrĩa thĩinĩ wa Facebook twĩ Kameme TV Live, na nĩkuo ndauga nyambe ndambũre andũ erĩ atatũ. Patrick Mwangi aroiga aranjĩrore kũrĩa mwena wa Nanyukie. Kũrĩ maugaga Nanyuki, Nyanyuki, Nanyukie, whatever. We ugaga atĩa? Nĩ Nanyuki, nĩ Nyanyuki kana nĩ Nanyukie? O tuge o batare mwana akũre. Mothathi Musamunde nĩndakuona, Patrick Mwangi nĩndakuona, mũndũ ũgwĩtwo atĩa ũcio ũngĩ Wangwa Pasenga e mĩtambo-inĩ eko wĩ Gĩkũyũ Kamango, Kikuyu Kamango, Kamango gwakũrire ĩ wai ti kũrĩa kweragwo kwarĩ riũa. Toria mũndũ ũgwĩtwo Musa aretwo atĩa? Musamunde Mothethi. Mĩrĩ hekta kĩritũ kũrĩa gwitũ Gaturi gwa Itaga. Good morning Kĩhumo, gũkũ kĩa Mwangi kĩa Mũrĩ Gaturi twĩ hamwe sana, ngagĩcokia ngatho mũno makĩria. Barnabas Gakonge Kembasa, good morning, morning to you brother. Ũranjĩra wĩ kũrĩa Gatũndũ ya Mũhuro. Gatũndũ ya Mũhuro nĩ Gatũndũ ya Mũhuro ndakuona kũu. Ndegwa Nyambura ya Nyandarua nake harĩa Nyama Tamu Product and Butchery Ojai Mebre Roiro mitambo-inĩ mũno makĩria. Charlie Toxic Kikope giligili, tuko pamoja sana hau Gikope, hau niho harĩagwo nyama andũ magĩũkĩra rũcinĩ makambia kuga "Oi, eh." Charity Njeri wĩ kũrĩa Maua town, ngatho cia mwanya. Good morning Kehumo, watching out of Thika. Thank you mũno makĩria. Paul Small Bay, live watching from Othaya, ngatho cia mwanya, gacokia ngatho mũno makĩria. Mwangi wa Wendani, good morning Gĩthumu Kandara, twĩ hamwe mũno makĩria. Cege wa Turaga wĩ kũrĩa Olkara, Turaga nĩ mbathi iria ĩni mũhĩndĩ atĩ wĩ mĩtambo-inĩ mũno makĩria. Charity Jerry mau o rĩngĩ Othaya next to Mwai Kibaki Hospital with all Kĩrĩainĩ bodaboda na maina wa, nĩ wageithio mũno, nĩ ndageithĩka mũno. Na kĩrĩainĩ tũgĩkũra tugaga kĩrĩra-inĩ, kĩrĩra-inĩ, kĩrĩra-inĩ. Ona nĩ kũigua mũndũ ũrahuma ũcio akiuga, "Ah, ndathiĩ harĩa kĩrĩra-inĩ." No rĩu inyuĩ mũgĩthomaga mũkiugaga nĩ kĩrĩra-inĩ. Nĩ sawa, guothe nĩ kwega, bata nĩ mwana akũre. Gĩkonyo thoko ya Kayole nĩ ndakuona rĩo. Morning Maina Kehumo, tune and watching Kabeme TV from Kayole. Ĩĩ nĩ ma, ciana nĩ irutwo Gĩkũyũ na igaceragio icagi-inĩ. Cukuru ciahingwo itikanone mbũkũ kana thungura ciuge nĩ panya mkubwa kabisa. Sawa, ĩĩ ciana nĩ cinũkio ina mũciĩ. By the way, no harĩa tũheanaga ka disclaimer nĩ atĩ ũgĩkinũkia mwana ningĩ ũgakĩmumagaria na kanyamũ angĩrũma. Ĩĩ ti ũkiuga atĩ ona gĩcagi-inĩ ma nĩ ma nĩ kũrĩmagwo ĩ, no ti atĩ nĩ ũkamaumagaria ũguo ũkamahũrĩrĩria ngari ũguo ta mũtumba. Nĩ mĩtumba ĩbokagĩrwo bokagĩrwo bokagĩrwo kabokerwo ĩgathiĩ ĩkarutwo handũ hana ũgaika nĩ wega ũgakĩbanga twana tũu ũgagĩtũtũma na gacukari, ũgagĩtũtũma na kamũtu kangi, matigakuga nĩ maragethire mbembe nĩ sawa nao no mende kũrĩa wa nduka. Ĩ nĩ ũkũririkana tũgĩkũra we by the way mũtu wa gĩthĩi nĩguo mwega, no twendete mũno wa nduka. Ĩ ũyũ wa ũyũ mũ soft soft. Na ndiũĩ kana we nĩ ũrĩ warĩa njenga. Njenga nĩ njenga ĩ njenga Kevo, nĩ ũrĩ warĩa njenga? Ngai, Kevo andũ icio nĩ ndũ. Rĩu ciaga we nĩ ũrĩ warĩa njenga mwĩroreri? Njenga nĩ twaciendete, tuonaga ihana mũcere. Ndimenyaga nĩkĩ wĩragwo atĩ andũ atĩ rĩu atumia njiguaga mauga ndathiĩ kũrĩa njenga. Niĩ ndimenyaga kaũndũ kau kaumire kũ. Kamaũndũ megiĩ njenga. Tondũ nĩ iguaga atumia macemania harĩa ona mũgĩce tene atumia ndiũĩ kana no maragia ta tene tene. Actually marĩ a story ĩ nginya barabara ĩ nginya nyina ng'ania ĩ gwĩtanagĩra bara ĩ twathiĩ kwa ĩ twathiĩ kũrĩa njenga. We nĩ njenga nĩ kĩ? We gĩkonyo, gĩkonyo thoko ya Kayore nĩ njenga na tiganjĩre kana nĩ wacokia haha nĩgetha na nĩ ciathĩagwo. Ithuĩ na gwitũ tũgĩkũra nĩ kwarĩ na gĩthĩi kĩa maĩ, ithĩi iria ciarĩ cia maĩ. Na nĩ ciathĩaga kamũtu karĩ kahinyu kega mũno, nĩ ciendetwo mũno, no ciaragĩrwo raini, ciarĩ koragwo kũrĩa njũĩ-inĩ cia mathioya icio ciĩkaga atĩa, ciathiũrũrũkagio nĩ maĩ na nĩ ciathĩaga icio njenga. Njenga gatarĩ o mbembe ĩgatũrwo na kĩrĩa ĩ handũ ha kũhinyio ĩgatũrwo gacaici fulani. No rĩu thaa ici ndiũĩ kana no ndĩe. Aya, niĩ ndĩrenda kwamba kweherera mwena ũyũ nĩgetha thi mwena ũrĩa ũngĩ gwĩ kijana wa mwalimu, nĩ tondũ maũndũ nĩ maingĩ mũno makĩria matarĩ maringithie. Ndĩrona kũrĩa kwao Kĩambu ira nĩ kũranyitanire kidogo. Ĩ, na ti kwao tu, tondũ na ithuĩ nĩkuo rĩu tũkĩhurũkaga, kũu nĩkuo tũikaraga, kũu rĩu nĩkuo rĩu twathire kũ-invest. Mũrang'a gwa Kundera twokire gũkũ Kĩambu na Nyairobi ĩgũkĩgeria gũkĩmatha matha. Na ũũ ndĩronire nginya ngavana ndangĩaria mĩcemanio-inĩ president arĩ. Ndiramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, no tondũ kijana wa mwalimu haha na nĩ akĩũĩ protocol nĩ agũkorwo tũgũkorwo tũkĩaria icio cia Kiambu kidogo nĩ tondũ woi nĩ maihu rĩgũte nguo rĩtihithĩkaga. Ĩ rĩrĩ anga nĩ rĩteu piu atĩ governor from the county of Embu nĩwe ũroka gũthamara kaunti ya Kiambu, nĩwe ũroka kuiga president karibu sana hapa mheshimiwa mtukufu tukufu tukufu raisi. Gavana wa Kiambu agaikara thĩ harĩa akenyihia kerwo horera nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ. Siasa ciratuĩka ningĩ nĩ ciatuĩkire ciacokire kũrĩ State House. Nĩ tũgũkorwo tũkĩaria ndeto ĩyo nĩ tondũ ndĩramĩona ĩ magathĩti-inĩ maingĩ mũno, magathĩti-inĩ maitũ ma ũmũthĩ, na ndĩrona horo wĩgiĩ Kalonzo wa Musyoka nake kũratuĩka thaa ici rithathi yake ĩno nĩyo na nĩ ya mũthia. Ndiramenya ndeto ĩno ĩgĩtariĩ atĩa. Na no tũrĩ aria cia kũrĩa Mũrang'a mahaina matarĩ coho, tondũ ndaigua nao nĩ maretia gacunjĩ ga 10. Ndiramenya nĩ gakĩ, no nĩ tũgũkorwo tũkĩaria tondũ tũgũkorwo twĩna senator wa Mũrang'a. Ĩ ndaigua kwĩna gacunjĩ ga 10 karetio ka ng'ũndũ. Atĩ nĩ tũhotheire mwathani mũno. Ketwambe tũrathe rĩera ĩ. Na nĩgetha ngĩcokereria njoke na ngathĩti twĩna kijana wa mwalimu nĩ akinyĩte. Kenyambe thome gĩkonyo tondũ ndamũcogotha haha. Njenga ndĩciũĩ twaciendete mũno na ngũnja gũtũ. Na ũmenye njenga twaciendete tene ngakwaria atĩa Ngai. Thaa ici ciregaga kũrĩo nĩkĩ njenga? Chamũ kũrĩa Barico nĩ mwarĩaga njenga? Atĩ Wairimũ? Ĩĩ nĩ kwarĩ mwĩtemania na Wairimũ mboco, nona Chamũ mendete gũcamũkia mboco. Na nĩ twacirĩaga onacio karũgarũgi ũgekĩra gacumbĩ, na ndũrenda kuonekana nĩ tondũ mũciari ũngĩ no kĩrĩa mboco theri no uge nĩkĩ, no uge nĩ mũrimũ ũrĩkũ wĩna. Gĩthomo tũrathe rĩera na nĩgetha tũgĩcokereria tũke na ngathĩti citũ. Oya, ngatho cia mwanya nĩ ndagĩcokereria oro rĩngĩ tũkorwo tũgĩgĩtirithania nginya rĩrĩa rĩkĩgera thaa 4 na rĩrĩ nĩ ikereka rĩa nginya thaa 2, thaa 1 cia rũcinĩ tũkoragwo tũgĩkĩmũrĩka marĩa mekĩrĩtwo ngathĩti-inĩ citũ. No mbere ya tũingĩrĩte ngathĩti-inĩ gwĩ kijana wa mwalimu no wega ngũririkania ũhoro wĩgiĩ Stahili app. We no wende thimũ yaku ĩkorwo ĩgĩkũhe iheo. Ĩĩ, reke tũgũcanũre ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũkĩamũkĩra iheo ũkĩhũthĩra thimũ yaku, na ũrabatara kũ download Stahili app, wĩke survey nini, ũheo data, more internet, more live, gũtirĩ gweterera na ndũrarĩhio oro nakĩ. Tũnyitanĩire na endia a indo mwanya mwanya, matuka, athondeki a indo, atĩ wagũra kĩndũ ũkaheo rewards. Download Stahili app ũmũthĩ, wĩkĩre special code ya Kameme oro hau hau, ũtugwo na data bundles. Weka shopping ũraheo cashback coupons na o hau oro hau. It is that simple. Zabarika pap na Stahili app. Nĩ Stahili app ya ĩgũkorwo ĩgĩkũhotithia gũkorwo ũkĩamũkĩra iheo, gũthiĩ na mbere nĩgetha wagũra kĩndũ to gũkĩgũra, ũkagũra kĩndũ na ũkanengererio kĩheo. Kĩmani wa Kĩmani wĩ kũrĩa Nyaikuru, nĩ ndakuona. Kwerwo atĩa, my brother? Thank you mũno makĩria. Wĩ kũrĩa mwena wa kaunti ya Nakuru, Abidamaris, nĩ ndakuona. Macinere wa Mathioya, ũranjĩra wĩ harĩa Shauri Moyo. Ii, Shauri Moyo kwĩrĩ thukuru yarĩ hau. Mũrico wa Ndaragwa, nĩ ndakuona. Kijana wa mwalimu, hali namna gani? Mzuri mzuri. Karibu sana. Ndũ rĩu ndĩrarorera atĩ kwĩna ground njerũ cia divorce. Tondũ kũrathiĩ atĩa? Jaji Nyakundi araugire atĩrĩrĩ, ũngĩaga kiss, metaga atĩa na Gĩkũyũ? Ti kũmumunya? Kũmumunya. Kiss nĩ kũmumunya mũndũ. Waga kũmumunya mwendwa waku rĩ, no akũ divorce. Waga kũmumunya no akũ divorce? Ũngĩaga kũmũhagi kĩroko. Ĩyo nĩ ground Tũngĩragĩtigirwo oro ira. For divorce. Kwanza athuri a Gĩkũyũ rĩ. Atĩrĩrĩ, athuri a Gĩkũyũ maũndũ mangĩ nĩkĩ Nyakundi Nĩkũ? Nĩkĩ Nyakundi arabehave tarĩ kĩrĩa andũ aya Gen Z? Eh? Nĩ ũkuona standard. Nĩkĩ arabehave tarĩ mũndũ wa kĩrĩa wa Gen Z? Gen Z ona matirahika, maugaga kĩndũ kĩrĩa metigĩrĩte mũno tiga maandamano rĩ, kĩndũ kĩrĩa metigĩrĩte nĩ marriage. Haya, matirenda kĩrĩa atĩ andũ matiĩtigĩrĩte Ruto ona thirikari yake. Kĩhiko nĩkĩo maretigĩra ona mũno. Borithi maticiĩtigĩrĩte, ona gũkua matiĩtigĩrĩte. Kĩhiko nĩkĩo metigĩrĩte. Ĩno acio no njĩrĩge matigĩrĩte borithi. Rĩu Nyakundi rĩ arauga rũciũ ndũĩ ndũgũkĩambia rũciũ tondũ ũmũthĩ nĩ Nyakundi. ũkiumire. Ĩ, tondũ rĩu tongĩmũkagĩririe. Ũkamũkĩria, Maũkĩre. ũkamũmunya na ũkamũhagi nĩgetha ndagecirie ũndũ ũngĩ akũ divorce. Na Nyakundi na gathĩna onake. Ndiũĩ rĩu tũkũĩ amba wamũkĩre ngeithi, twambe tũgeithie mũtwĩroreri. Oya. Ngeithi cia kuma kũrĩa Gĩkira, kũrĩa Kamũcũthi. Oya. Mũgeithĩke arĩa maratwĩrorera online, Facebook live, X live, YouTube, na arĩa maratwĩrorera TV-inĩ, mũgeithĩke inyuothe arĩa me gũkũ, arĩa me diaspora, na wamũkĩre ngeithi cia Kama Texas kinyozi. Ndamũgeithia mũno. Harĩa 87 marĩ o hau na Wairimũ na Karoki Gerard. Oya. Arĩ o harĩa Ola Energy. Kabisa. 24 hours mena kawĩra karo na mbuthia wa taxi, na nĩ wakĩyoneire Wakũng'ũ, Wanyũike Wakũng'ũ. Wanyoike nĩ ndamuonire, twarĩ nake na tũkĩhũrwo kabisa. Na nĩ akũgeithia, na nĩ wakĩiguire we nĩ wa Munyoro Express. Nĩ wa Mũnyoro. Na nĩ ararũgama kũrĩa Rũngai. Oho nĩ rwa Jane Rũngai. Nakuru County. Nakuru ka Rũngai ĩ Nakuru County. Oh, kwĩna Rũngai ĩno na kwĩna Rũngai ĩngĩ. Ĩno Nakuru. diaspora tigana nayo. Ĩyo ĩ Kajiado. He Rũngai constituency Okay, ndamenya. ĩrĩa ĩ harĩa Nakuru County. Ndĩkĩambĩtie nĩwona harĩa Sariga, ndũgĩthiĩ ũguo ũkinye Curai, ũcoke ũcoke nginya kũrĩa ũhutie Kuresoi. Oho. Kũu nĩkuo arastand. Na ũhutie kũrĩa Kabarak kwa Moi. Kũu kwa Moi. Nĩ constituency nene. Ndona. Ndikũririkanĩte nĩ Na kũrĩ- kũu nĩkuo arereirwo. Oh, atanathiĩ kũmatha na kũrĩa. Atanathiĩ kũmatha na kũrĩa ũguo. Mũgĩkũyũ nĩ Kakamega. mumagara. Ithuĩ tugaga kũhika kwa arũme, Gĩkũyũ augire nĩ gũthama. Nĩ gũthama nĩguo. Ũgathiĩ kũmatha. Ũngĩtũra kwanyu nĩ ũkwaga gũthiĩ na mbere. Ahota gũtũra. Nĩ hendaga ũkaumagara. Ũkararamĩrio mĩhaka mbere. Ningĩ rĩu ningĩ gacĩrũ ngĩrĩci kangĩ gatikoragwo ge kega tondũ ta rĩu rĩ, niĩ ta rĩu ndathomeire harĩa Kabũi, ndathomeire Gakabũi, ngĩthiĩ Mũkũrũ wa Nyagathanga. Rĩu, at least Ũrĩ o hau. Nĩ ndendaga gũkĩhuhahuhia ndaumĩra Nĩ ũbataire rĩ. ume nja kidogo. Ĩĩ, ngiumĩre nja tondũ mĩaka ĩrĩa mĩingĩ nĩ ĩrĩa ngĩhũrĩte harĩa Gaturi. Ĩ nĩgetha onani ndikanagĩtũre Kerwa. Ĩĩ, na ndũgagĩtũre harĩa Kerwa, wĩhingĩrĩte harĩa Kerwa. Primary. Watirĩrĩ. Secondary. Kumagara ndũĩ nĩ kũhĩga na Nginya nĩ nginya kuonana. TVET ĩrĩ o hau. Nginya TVET ĩ hau. Maũndũ mothe. Rĩu Mũndũ nĩ endaga kumagara. Reke nĩ coki nĩ wega. Tũthiĩ ngathĩti-inĩ. Ĩĩ nĩ tũthiĩ Twambie na ĩno ngathĩti-inĩ. ya Kalonzo. Ndĩrona ũmũthĩ People Daily ĩkĩrĩire mũno mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo. Kalonzo arerwo atĩrĩrĩ, we ndarĩ na rithathi ĩmwe na mũguo ũmwe. Na acoretwo katuni-inĩ kĩrĩa ena waipa thithi. Ĩĩ. Ĩĩ, ena rĩrĩ, ena waipa. Ena waipa thithi. Oh, na ndigũcanũkĩte hau ũguo. Nĩ ndĩrona this is Kalonzo's only chance. Ngona harĩa ĩno twamĩtaga ndati. Nĩ ndati, no we ndaramĩhũra na mĩguĩ ĩrĩa tũĩ. Ĩĩ. We aramĩhũra na mũguĩ ũrĩa ũngĩ. Ĩĩ, by the way. Ena ũta mũnene mũno. Na ũyũ rĩ, ũngĩgeterwo ũta gĩthemba gĩkĩ rĩ, ũta ũyũ nĩ ũingĩraga. Ĩĩ. Mũnene ta kĩ. Ũyũ nĩ mũnene, ũyũ nĩ ũraiguaga umanagĩra na kĩrĩa na nyama. Na by the way, ona tondũ mwandĩki waku aramũhe prominence rĩ, no ndĩmere atĩrĩrĩ, nĩ tũĩ ũhoro wa impeachment ndũrĩ ũrakĩrĩka magoti-inĩ, no ũgũkĩrĩka. Nĩ tondũ Gachagua nĩ impeachirwo. Na wĩ impeached rĩ, no ũremwo nĩ kũrũgama. Although magoti no megũgĩtua. Tondũ twanona andũ ma impeachĩtwo ta Karũngo wa Thang'wa na nĩ arũgamire. Githĩ nda impeachĩtwo kũrĩa Kiambu County. Yeah, impeachĩtwo. Na nĩwe senator. Yarĩ ndũ, arĩ minister hĩndĩ ĩyo. Ĩĩ, arĩ CEC. Ĩĩ, CEC. Rĩu rĩ, koguo ti kuga atĩ Gachagua ndarĩ na chance, ĩ tondũ magoti makĩrĩ kuo. No ndĩmere atĩrĩrĩ, handũ ha kũrũgamia Mũgĩkũyũ this time, last time nĩ twarĩhire thirĩ wa Ruto na tũkĩrĩha thirĩ wa Raila. Tondũ kũrĩ arĩa twagĩikĩirie Raila kura na nĩ tweragwo mko na deni. Twarĩhire Tũgĩkĩmũikĩria. Thirĩ. Tũkĩrĩha thirĩ. Raila twamũrĩhaga thirĩ wa kuga Kibaki tosha na tũkarĩha nginya wa ithe wa gũtigĩra Kenyatta. Nake Ruto rĩ, tũkĩrana atĩrĩrĩ, mũndũ ndangĩgũkĩrĩria ngarĩ ũcoke ũmũkomerie. Atuĩka nĩ ta ũkĩria ngarĩ ĩkĩmĩiga na thutha, no nĩ sawa. Rĩu rĩ, gũgĩthiĩ ũrĩa gwathire. No nĩ twarĩhire thirĩ ũrĩkũ? Ũcio nĩ warĩhirwo. Ũcio nĩ warĩhirwo. But this time, korwo United Opposition no manyitane, masupport Kalonzo, macoke methe mũndũ ũrĩa ũkũmũ-deputize kuma Western kana Nyanza. Ndĩrona tiketi ĩyo yao ta ĩngĩrĩa. Na ndĩmere ũũ, nĩ mũrarũa tondũ nĩ tũronire harĩa mbere North mũkĩrũa. Na andũ amwe mareka wega mara withdraw. Ndĩronire Jubilee ndĩrĩ na candidate, nĩ mara withdrawire. Na withdrawire, no hena riboti ndĩrona mũndũ ũrĩa ũrarũgama na Jubilee arehete thĩna mũno, tũgũthomere o hau. Tondũ arauga we rĩ, arauga Paulina, Pauline nĩ ũraugire. Araugire Rĩu nake Pauline akĩaria rĩ, githĩ ti Jubilee nĩ ĩrakĩaria? Jubilee ĩraria. Na ndĩrona Jubilee nĩrehete ũririkane thĩna nĩ mũno. yacokire mwena wa Uhuru. Nĩ ũrarika he hĩndĩ yatunyĩtwo, no nĩ ĩracokire. Na ĩracokirio wega. Na mũthuri ũcio nĩendete thayũ tondũ rĩrĩ agire kũnduhipũ andũ arĩa ahete na ndarĩ maũndũ maingĩ. Atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ ona kaba korwo Githĩ gũkũ kwao matira Orwomba irĩ ndarahagũrirwo na kũrehĩtithio seneta ũngĩ display ya UDA. Na ndararĩ na ũhoro. Na ndararĩ na ũhoro na Na by ndarakitunyanĩte the way, kĩama. Na nĩ ndakwĩrire haha, UDA ona ĩkĩhagũra Orwomba nĩ double standards. Tondũ president ona nĩwe waumire UDA tene agĩthiĩ kwa ODM. Nĩ ũraririkana? Mwĩtaga broad based. Ĩ, B, G, B, B, G, B, B? Broad based. Ĩ, B, ĩ, Kũrĩ o andũ makĩmĩtaga na marĩtwa marĩa mamĩtaga namo. President nĩwe wambire kuma Na akĩanjia ndahagũrirwo. Kwendia cera, ona augaga atĩrĩrĩ, by the way, nĩ ndĩramũthikĩrĩria hĩndĩ ĩngĩ akĩaria ũhoro wa housing, akauga atĩrĩrĩ, ona manifesto ya ODM nĩho twahoire ũhoro wa housing tondũ yarĩ ho, ona tondũ niĩ twĩna President Uhuru twaugire tũtigane nakĩ na housing, no yarĩ manifesto-inĩ ya ODM na ithuĩ tũkĩborrow tũkĩmĩkĩra manifesto-inĩ ya Kenya Kwanza. Haya, rĩu rĩ, okay, mũgũnda rĩ, Ũraga na rũtere. Ĩĩ, ũraga na rũtere. Ah, rĩu rĩ, ici cia Kalonzo Musyoka kũratuĩka atĩrĩrĩ, nĩ kũratuĩka Gachagua nĩ augire nĩ ekũrũgama. Kũrĩa gwa Itang'a rĩ, mũthenya wa Jumamothi rĩ, kũrĩa Murang'a, kũrĩa Murang'a nĩ akorirwo akiuga atĩ nĩ akarũgama ta president wa bũrũri ũyũ, na Kalonzo Musyoka makĩrĩ hamwe ma United. Na ndĩmere ũũ, Gachagua oiga nĩ ũkũrũgama, Kalonzo oige nĩ ekũrũgama, Matiang'i oige nĩ ekũrũgama, Maraga oige nĩ ekũrũgama, na twathiĩ ũguo tũrathiĩ rĩ, ũkore nginya Mũturi nĩ ekuga nĩ ekũrũgama na andũ acio angĩ. Na nĩ ndĩrakĩonire Mũturi ira arahũka rĩkĩratha makĩaria na inyuĩ. Wona meka ũguo nĩ tondũ matithomete history, na no macokere history-inĩ. Na nĩ ũrĩta Kĩmani wa Ngũnjiri haha nĩ atwĩrire ũhoro wa Moi hĩndĩ ya 1992 na ũrĩa Moi abangire andũ megũthiĩ mamũkĩre Matiba kuma airport, nĩgetha Matiba oneke ena following, na Matiba we mwenyewe eĩtĩkie atĩ no athurwo president wake wa bũrũri, nĩgetha matigane na Odinga. Kibaki agĩcoka agĩũka akĩrũgama, kura cia opposition cikĩgayanwo. Korwo Kibaki tu Na ciarĩ nyingĩ mũno. Ciarĩ nyingĩ. Nona korwo Kibaki tu mena Matiba nĩ manyitithanirie kura, Moi ndangĩathanire, nĩ angĩahotirwo. No rĩu Kibaki nĩ acigaya mwena ũyũ, Matiba nĩ acigaya mwena ũyũ, Odinga nĩ athiĩ na Ford Kenya acigaya mwena ũyũ. Na kũroneka tarĩ o gacĩra karĩa, atĩrĩrĩ, wa Mũcomba nĩ maragia na Icũng'wa. Kũratuĩkire nĩ maragia, no ndũĩ no mareranire. Rĩu ndiũĩ nũ ũrendia ũrĩa Tondũ ũngĩ. ndĩraririkana Mũcomba akiuga Tondũ- atĩrĩrĩ, Kĩmani nĩ mwĩtĩi. Amwĩtaga Kĩmanongo. Kĩmanongo ndinona mwĩtĩ mwĩtĩi ũguo. No rĩu Kĩmanongo nake araugire atĩrĩrĩ, wauga nĩguo wa Mũcomba Wa amwĩtaga. Mũcomba nĩwe wĩtaga Ĩĩ, Kĩmani. Kĩmanongo. No kaniĩ ndĩmwĩte o Kĩmani. No Kĩmani araugire atĩrĩrĩ, majority leader, mũndũ ũrĩa ũmahithũragĩria hitho rĩ cia kũrĩa kwa DCP cia kwa na wa DCP Mũcomba. Na kwa mwena wa opposition wa rĩ. Mũcomba nĩ athiĩte tegũthiĩ kũrĩa kwa wa Mũnyoro. No rĩu nake wa Mũnyoro rĩ, he mahĩtia areka, na no nyende aigue tũkĩmwĩra haha atĩ we wa Mũnyoro rĩ, ndwarĩ mũndũ mwega o harĩa kabere, tondũ ona wambirie gũtũrumĩra bazu na kũmũnegenia na gwĩka maũndũ matarĩ mega, nginya ũgĩkinya handũ ũgĩkĩona ũtheri, ũgĩkĩ apologize. No rĩu ona kuma wa apologize rĩ, kĩama gĩaku nakĩo rĩ, ũreka ũrĩa ũkwenda. Handũ andũ maikare thĩ makwĩre nĩ tuoye ũyũ, nĩ twĩke ũũ, we nĩ kuga ũrauga. Rĩu atuĩkĩte dictator kũrĩa kĩama-inĩ Rĩu gĩake. nĩguo ugaga. Ũngĩũrangia andũ arĩa macerete rĩ, nĩ megũkwĩra we nĩwe koigi ũterwo wa Mũnyoro kĩama-inĩ, nĩwe koigi ũte. Na nĩkĩo ũrona andũ mena falling out. Rĩu wa Mũcomba aranoga, onakorwo nĩ aragĩtuĩkire we Na ararĩ wa kũrĩa Mũcomba ona kũiya. agĩkinya nja rĩ, ũmenye ona wa Mũnyoro ndokĩte na kĩama. Hĩndĩ wa Mũcomba akiuma thĩinĩ wa Na na nĩ akiuma twamwĩrĩte. thĩinĩ wa United, ndikĩũĩ kana nĩ aumire kana UDA nĩ ndoimĩte, ona gũtirĩ mũndũ Ti UDA, United Opposition. Githĩ ndakĩrĩ mũndũ wa opposition mũno na wa Mũnyoro mũno. Agĩkinyũkia oneke ta agĩa na meciria mangĩ kando rĩ, wa Mũnyoro ndokĩte na DCP, ona ndoĩkaine nĩ kĩama kĩrĩkũ agũka nakĩo. Ndoĩ ĩyo. Ndoĩ ĩyo, koguo Tondũ ona arĩ kũrĩa rungu. Arĩ kũrĩa rungu, arĩ partless. Ĩĩ. No rĩu no twĩre wa Mũnyoro atĩrĩrĩ, wona wenda wega, thikĩrĩria andũ, tiga kũmera atĩ kĩama nĩ gĩakwa, ngwĩka ũrĩa ngwenda. Andũ arĩa maugaga ũguo rĩ, atĩ ngwĩka ũrĩa ngwenda rĩ, ũcokaga ũgekora nĩ wagwa irima wĩ ika, na gũtirĩ mũndũ ũngĩkũruta. Nao ningĩ Namba nake igĩrĩ. rĩ, na ningĩ tũkĩmũ advice nake rĩ, no nginya akorwo e maitho, nĩ tondũ rĩrĩ, no nginya atuĩrie ũma wa andũ arĩa enao, tondũ ta rĩu rĩ, angĩkorwo majority leader augire, tangĩkorwo tũgĩthiaga, reke ngwĩre, angĩkorwo Andũ mathiaga tũtwaranaga nawe, makĩendanagia. angĩkorwo tũtwaranaga nawe nawe mũkorwo na chama mwena ũyũ ũngĩ rĩ, Na ngoka ndũmenyaga ndĩ ngakũhe kanyoni mũthemba ũyũ. Ah, ngakũhe cia chamu, gacoka ũkagarũrũka. Eh? Kwĩragwo atĩrĩrĩ, na haha kwenda gĩkĩ gĩa kwendania nĩ siasa. Wona wenda wega, no mũhaka wĩra ũrĩa ũguo ũrauga ũmenye arĩa mũracera nao. Nĩ kanyoni mũthemba gani? Ũkamenyaga atĩrĩrĩ, we ũkĩrĩ mũcera wa mbarĩ ya Mũtai, niĩ nani ndĩ mwĩthaga wa mbarĩ ya Gathĩrũ, ũgakĩmenyaga kana mwĩthaga no mũtwara Na mũtwarane. No mũtwarane. Na ira nĩ marakĩ exposire o hau ũkũgwetaga ũhoro wa gavana rĩ, nĩ mara exposire atĩrĩrĩ, rĩu ithuĩ Gavana tũtiramũtambũra na nginya president we mwenyewe ona arũgama ndana recognize atĩ gavana ekuo. Na gavana aigĩtwo kũndũ kũraihu mũno. You know, na gũthiaga ũguo atĩa? Tondũ ta rĩu rĩ, ĩndĩ to ndamĩona karatathi-inĩ ta Ĩtagwo political statement. Ndamĩona kũ? Ke namba rĩrĩ. Nĩ ndakona handũ. Namba 2. Namba 2, ta tũthiĩ namba Ya 2. People. Namba 2 ngathĩti ĩno ya People, tondũ nĩ wakĩhutia ĩno. Protocol bridge thĩinĩ wa mathiko marĩa marakĩrĩ kũ maitha wa Icũng'wa arohurũka ũhoro mararĩ ma mũthenya wa ira. No rĩu tũronio mbica njega haha ya gavana, tondũ ndĩrona ũtongoria wa Kiambu nĩguo ũigĩtwo igũrũ. Ndĩrona umanĩre haha wa Kiambu na gavana. Mwena ũyũ nĩguo ũyũ nĩ Barire. Ĩĩ, ũyũ nĩ Barire. Ũyũ nĩ Barire, no ũyũ ũyũ nake etagwo atĩa? Nĩ Wa Mũrang'a. kũrĩa Arego Usonga. Oh, ĩĩ. Samuel Atandi. Samuel Atandi. Rĩu nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere Kiambu mũnene? Nĩ tondũ rĩu rĩ, ona ũgĩkaga mũndũ matharau no ũkĩmwĩke e gwake kweri. Ona ti nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere ti thaa ici. O rĩrĩa Wamatangi athurirwo, noguo Kĩmani anjĩrĩirie kũmũhũra. Na ma MP maingĩ mũno ma Kiambu County manjĩrĩirie kũhũra gavana, tondũ atĩ marauga gavana rĩ araruta wĩra eika, ndaramahusisha thĩinĩ wa wĩra. No rĩu na ithuĩ tũkamoria atĩrĩrĩ, wĩra wa gavana rĩ na wa MP rĩ, Ũrokanĩra kũ? Makĩũĩo thĩinĩ wa gatiba, we MP rĩ wĩna Ona ti mawĩra kaba senator matatũ. akĩnegene. Ona ti kaba Na senator nĩũĩ, by the akĩnegene. way, senator anegenire rĩmwe. Kĩmani wa Matangi akĩigua na akĩanjia kũhingia maũndũ ma mwananchi, na we wĩ mũira. Na wananjĩra haha athiaga macinani, na ũmũthĩ ũyũ nĩ athikagĩrĩrio. Hey, niĩ na tiguo. Ona rĩrĩa kwanagĩa mĩgomo rĩ, gũtirĩ kwagomerwo Kĩmani wa Matangi, kũgomagĩrwo Kĩmani wa Icũng'wa. Ndĩraiguire atĩrĩ, niĩ actually hena ũndũ ũmwe ndĩrathomire. First of all, ndona nĩ gĩconoko mũno. Nĩ tondũ hingo ciothe mũciĩ ũmenyagwo nĩ mũrari ti mũroki. Ti mũroki. Nake Cecily Barire nĩ aroka. Barire rarĩ mũro nĩ mũroki. Nĩ mũroki. Nĩ mũki, nĩ Ndoĩ mũgeni. kĩrĩa kĩraire. Nĩ mũgeni ũreragwo nĩ rũĩ. Na onakorwo mũtiraiguana na mũndũ rĩ, ndũmũhe chance. Crowd ĩyo ĩrarĩ kũu rĩ, megũkĩte kũmũnũ. Tiga ũguo, ĩ nĩ ũiguire crowd ĩrĩa yarĩ kũu hĩndĩ ĩrĩa Kĩmani wa Matangi aragwetirwo, ũrĩa maronanirie wendo na gavana wao? Gavana wao. No we ndũrenda kũ recognize gavana. Protocol team yothe nĩ maragũire kĩgerio, kaba mangĩramũnengerire microphone aĩ welcome gavana arĩa mararĩ kuo ta ũrĩa tũĩ nĩ mũtugo, acoke akĩ welcome mwene mũciĩ bũrũri, amũ welcome Ona nĩ wake. ũnyitaga, ona nĩ wagĩrĩirwo kũnyita ũgeni president. Nĩ woka county yaku. Ũhoro ũcio wĩke atĩa? Ũthire. Ũthire. Tondũ rĩrĩ gaka nĩ kaũndũ kanini, no rĩu maramũheire prominence ĩngĩ nginya atararĩ nayo, na nĩkĩo ũrona andũ arĩa othe marendaga gũ challenge Kĩmani wa Matangi 2027 nĩ macokete macinani. Rĩu ũraigua mũndũ ararũgama MP, ũrĩa ũngĩ ararũgama MCA. Matangĩkĩhota rĩu. Rĩu matirenda ũhoro wa kũhutia gavana, nĩ tondũ gavana nĩ onanĩtie atĩrĩrĩ, no ũkorwo hihi nĩwe ũgũkorwo e gavana wa mbere Kiambu County gũcoka meri. Gũcoka. Na you see, Na the ũmenye good thing Kiambu kwanagĩa na gavana half term erĩ, half term ya Waititu na half ya term Nyoro. ya Nyoro, kwanagĩa one term ya Kabogo. Ya Kabogo. Rĩu rĩ, no ũkorwo wa Matangi nĩwe ũrĩkorwo e two term, na no ũkorwo nĩkĩo aya maranegena. Na niĩ ndiroiga atĩ nĩ ngavotera wa Matangi kana ndikamũvotera, nĩ kũ analyze tũra analyze ũrĩa Matukũ marĩ tũronire. oho. Matukũ marĩ oho, na angĩkani convince ndĩmũhe kura rĩ, Why not? Nĩ ngamũhe tondũ ndĩkĩrĩ nayo. You see, tugaga atĩrĩrĩ, ũtungata kũrĩ mũingĩ. Na Nĩyo essence ya devolution. Niĩ ndĩna advantage, ndĩna gavana atatũ ingĩhũra kana nyite mbaru. Oh, ĩĩ, wĩna Mũrang'a Ndĩna kũrĩa. Mũrang'a gwĩ Kang'ata, nao ndaigua mararĩhia mĩgũnda, no nĩ ndĩratuĩria. Tuĩrie ũhoro ũcio. Ndĩratuĩria. Ũmenye. Ĩĩ. Ĩĩ, tondũ Mararĩhia nginya freehold. Atĩ wakinya 7 acres rĩ, ũkaruta 10% ũkane thirikari. Ũkane Kang'ata. Ĩĩ. Ũkane Kang'ata. Ĩĩ. Akĩrĩ we thirikari. Ĩĩ, kamũne. Ĩĩ, hau ũtuĩrie wega. Ndeto ĩyo nĩ ndĩrenda, tondũ Ndĩgakorwo- ndĩna nyũtũ haha rĩ, nĩ tũgũithĩrania ndeto ĩyo. Nĩgetha ndĩgakorwo nĩ 10% propaganda. twĩheanaga kanitha-inĩ, na nĩ tũkorwo tũtarĩ nginya rĩmwe faithful, Ngai atũiguĩre tha. Rĩu rĩ, ndĩna Kang'ata, Wĩna ndĩna Matangi. Wa Matangi, kũu nĩkuo ngomaga na nĩkuo twana twakwa tũthomagĩra, Nĩyo na nĩkuo bedroom. maũndũ makwa maingĩ marĩ. Ĩĩ, nĩyo bedroom ya Nairobi. Na wĩna Na ndĩna Sakaja. Sakaja nĩ ũndũ wa haha tũrĩ. Nĩ tondũ wa haha tũrĩ. Na mũno niĩ ona wĩigua acio angĩ ndĩmendete ũguo. Ĩyo ĩngĩ ndiũĩ tinda ngĩkiuga kũrĩa ndatwarire, okorwo nĩ anyuire maĩ. Nĩ anyuire maĩ. No rĩu rĩ, the thing nĩ atĩrĩrĩ, ndĩna governors atatũ njagĩrĩirwo kũiga on check every day. Wauga Nairobi ina work, reke tuone ĩkĩruta wĩra. Koguo rĩ, niĩ I can, niĩ no njuge atĩrĩrĩ, na ndinoga gwĩkĩra governor, tondũ rĩu ndĩna governor atatũ. Mũthuri ũyũ wanyu rĩ, Mũthuri ũyũ gwĩtwo Matangi. Ũyũ gwĩtwo Matangi rĩ, nĩ acokire kũrĩ andũ. Na ũngĩhũra, ũngĩenda kũnina mũndũ ũrĩ kũrĩ mũndũ, no ũgĩthire kũrĩ andũ. No ũthire kũrĩ. Ndũngĩmũnina mĩcemanio tondũ wa kwaga nĩ ũndũ wa kwaga kũmwĩra. Na nĩ mũcemanio we ategũbangĩte. Na nĩ na nĩ gĩtĩo weka, nĩ tondũ na tũtakũiguithania. Actually, mwĩtani wa mũcemanio ũyũ rĩ, nĩ mũkui. Ĩ mũkui. Ti arĩa me muoyo. Ti arĩa me muoyo. Nĩ mũkui. Tondũ nĩ arethikĩte eke? E muoyo. E muoyo. Ũcio nĩwe mwĩtani wa mũcemanio. Na korwo gavana ndanathiĩ rĩ, ona gĩtĩ gĩake kĩngĩrĩ empty, tũngĩronio haha ũrĩa gavana araregire gũthiĩ Aracinambire mathiko. Ĩĩ, atĩ mbara araitwara nginya mathiko. Nĩwona, korwo ndanathiĩ. No nĩ tondũ nĩ arathire rĩ, ndeto irake rĩu gatĩ Na nĩ kana nĩ arekire wega, it was a win for him. No, no, no. Nĩ arekire wega nĩ tondũ rĩrĩ. Thĩinĩ wa gĩciaca rĩ, it was a win for him gũkorwo e kũu. Ya, ona nĩ njũĩ ndarathiĩte ĩ political. Arathiĩte atĩrĩrĩ, tondũ nĩ mũtugo wa Mũgĩkũyũ. Twathi tũkarire na arĩa mararĩra. Tũkarĩra na arĩa mararĩra, na tũkagĩthiĩ, ritho rĩragwo nĩ rĩmenanagĩrwo. Ĩĩ, ritho nĩ rĩmenanagĩrwo. Wa? Wagwo. Reke twambe tume icio, twambe tũthiĩ rĩrĩ. Tũci ici nacio cia mũndũ ũgwĩtwo Mũturi, nĩ karatathi ka namba 6. Na tũngĩthiĩ karatathi ka namba 1 harĩa kĩanda nĩ ũkuona, harĩa rũgongo. Atĩ ũrĩa Ruto akorirwo akĩrĩmĩra na kwenjera corruption thĩinĩ wa thirikari. Na ndeto ĩno ndĩramĩona wega karatathi ka namba 6, nĩ wakũgwetete mararĩ na Gatonyo wa Mbũgua. Mararĩ na Gatonyo wa Mbũgua mũthenya wa ira rũcinĩ. rũcinĩ. Na Mũturi nĩ arakorirwo agĩtarĩria, Justin Mũturi nĩ ũrĩa warĩ speaker matina merĩ, na agĩcoka agĩtuo attorney general. Agĩcoka Thirikari-inĩ ya Ruto. Agĩcoka agĩtuo minister. CS wa public service. Na arauga we rĩ, nĩ ndĩraiguire akiuga we endaga gũkorwo e CS. Ĩĩ, ndendaga gĩtĩ gĩkĩ kĩa AG. Endaga gĩtĩ kĩa AG. Na njĩra ĩno, na nĩ wega tũgĩtarĩrie ũrĩa araugire na ũrĩa mwandĩki waku andĩkĩte. Araugire atĩrĩ, we nĩoĩ Ruto na nĩoĩ nĩ mũici, na koguo nĩ aramenya atĩrĩrĩ, atuĩka attorney general nĩwe ũrĩhũthagĩrwo nĩ Ruto kũiya. Tondũ kũrĩa rĩu kwĩ kĩrĩa, kwĩ contract cicainagwo na nĩwe advisor. Ũmenye attorney general nĩwe advisor legal ũrĩa mũnene. Ũguo nĩ contract ciothe igĩcainwo rĩ, nĩ irĩtwaragwo metha-inĩ yake nĩgetha aheane. Rĩu akiuga atĩrĩ, niĩ tondũ nĩndamenyire mũndũ ũyũ nĩ mũici rĩ, Kaguarũ. ngĩmenya nĩ niĩ ngohwo. Ĩĩ, arahũthĩrire ciugo icio rĩu arahũthĩra kaguarũ. Ona ngathĩti-inĩ ĩrauga atĩrĩrĩ, AG's docket rĩ, nĩ ĩrarĩ ya kũhũthĩrwo nĩgetha maũndũ mothe mũnene arenda makahĩtũkio nĩ attorney general. No mũnene tiwe ũkorio kĩũria. Acha. Mũndũ ũrĩa wacainire na ũrĩa waheanire legal opinion no nĩ attorney general. Na Mũturi nĩ mũgĩi. Rĩu rĩ, nĩ tũkũmuona. Reke ngwĩre kaũndũ by the way, ona tondũ tũtindaga tũkĩrwo haha ĩhĩ Ruto nĩ mũici, nĩ mũragani, aneka. History nĩyo ĩnjanjaga mũndũ. Ta rĩu thaa ici nĩ tũheanaga ũhoro wa Kibaki through history, tũkaheana ũhoro wa Kenyatta through history. Moi we mwenyewe arũgamirie akiuga atĩrĩrĩ, niĩ mũratũrĩte mugĩte ndĩ dictator, no nĩ kũrĩ discipline na dictatorship. Niĩ kĩndũ kĩrĩa ndendaga nĩ discipline, tondũ gũtirĩ wa, ndũngĩtĩkĩria waziri ũyũ akaria ũũ, ũyũ ũngĩ akaria ũũ. No mũhaka gũkorwo kwĩna collective responsibility, kwĩna discipline, atĩ o mũndũ ndarauga kĩũndũ kĩrĩa areka atĩ arauga. Rĩu nake Ruto ona tondũ No, twĩragwo maũndũ make nĩ insiders Ũyũ arĩ rĩ. o dictator, tũtanehera hau. Arĩ dictator. Arĩ dictator tondũ history nĩ yamũnjanjire ũguo na ĩkĩandĩkwo ũguo. Ona thaa ici ũngĩthoma PhD yaku ũmĩtue nĩ thesis ya Moi na rule yake na the stolen future, aiyire future Ona ya ndũrabatara Kenya. gwetherera mũno, ũngĩhĩtũka na kĩrĩa ĩtagwo atĩa? Distinction. Nĩ, kana ĩ class, eh? A class, nĩyo ĩyo distinction. Ĩno fly colors nĩyo ĩyo. Nĩcio icio. You fly with colors. Rĩu nake President Ruto rĩ, insiders yake nĩ matũraga matwĩraga ũrĩa e mũici na ũrĩa e mũragani na ũrĩa e corrupt. He hĩndĩ history nayo ĩkandĩka. Ĩtwĩre wega kana nĩguo kana ti. Kana tiguo. Toguo rĩu twaria ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Moi rĩ, tuona nĩguo ĩyo dictatorship weragwo rĩ, nĩguo ona ndũrabatara gwĩka thesis, no nĩ ũgũkora nĩguo. Rĩu nake President Ruto rĩ, no njuge atĩrĩrĩ, ona tũkiugaga one term arĩa marauga, na arĩa angĩ makiugaga half term, na arĩa angĩ makiugaga two term, na arĩa angĩ makiugaga ona term ici no i extendwo. Kwĩna mũndũ ũrauga no andũ i extendwo mararotire. Cithiĩ kuma mĩaka 5 igagĩthiĩ mĩaka No 7. nĩgũkũrĩga kĩrĩa mararĩkia. He hĩndĩ gũgakinya history ĩkĩandĩkwo rĩ, rĩu ĩtũguũrĩrie president ũyũ ũrĩa Na maũndũ athanaga. Maingĩ tũtoĩ. Ona kũrĩ o andũ makandĩka biography na mbuku iria ingĩ ciandĩkagwo nĩgetha maheane inside story ya thirikari ĩrĩkũ, ya thirikari Na ĩno. No mũturi nĩ arauga so far kĩa mbere kĩrĩa mathogothanĩire na Ruto kĩarĩ kĩ? Na kĩarĩ mũtambo ũyũ wa eCitizen. Hena birioni cigana ũna hau. Ĩĩ, na birioni icio nĩ ciahũthĩkire nyingĩ mũno, na no menyo na ciahũthĩka nyingĩ nĩ tũracokire tũrate birioni nyingĩ mũno thĩinĩ wa mũtaratara oro ũcio. O ũcio. Koguo rĩu rĩ, ona tũtekwenda gũtinda tũgĩteng'eria history rĩ, hena ciũria tũtagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩeterera history, tũgĩrĩirwo gũkorwo tũgĩcokeria na matiracokia. Na by the way, ngwĩre kaũndũ gaka, nona hĩndĩ ĩrĩa Kibaki athanaga, kwĩ andũ mamũthũire mũno. Niĩ kwanza he hĩndĩ andakaririe mũno nĩ ũndũ wa kũnyitana handshake na Raila, tondũ ndonaga twagĩrĩirwo nĩ gwathana ũrĩa kũrathuranirwo, tondũ Raila akoragwo nja ya thirikari ya opposition. Rĩu nĩ 27, 27 nĩo magĩire na handshake 07. thutha wa crisis. Ĩĩ, 08 rĩu harĩa Ĩĩ, tuo tu marĩ Harambee ndũgũ, House. tuo tu marĩ Tuo tu ndũgũ marĩ igĩũka. ndũgũ. Gũgĩkinya 05 nĩ moranĩtwo nĩgetha gwĩkwo referendum ya Wako draft, harĩa hagĩire na marigũ na macungwa, Machungwa. Nĩgetha macungwa mathondeke kĩama gĩetagwo ODM. Nĩ twarakarire mũno tondũ tũhũrĩtwo na gũkũ rũgũrũ nĩ kũingatwo tũraingatwo, no yete andũ arĩa atũingati, ũmwe wao e Raila na ũcio ũngĩ Ruto, me mwena ũrĩa wa thirikari, makĩingĩra thĩinĩ wa thirikari na tũkĩrakara mũno. No thaa ici history nĩ ĩtiritaga Kibaki kindly nĩ tondũ wa economy. Ũguo rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mawega make na maũru make, no history ĩkĩandĩkwo rĩ, nĩ ĩgatũjudge. Nĩ ĩgatwĩra. Mũndũ. Ĩĩ. Rĩu aya Ona ũhoro aya matigakorwo atĩrĩrĩ, kĩhumo kĩrĩa kĩratũma njĩkĩre disclaimer ĩyo atĩ president nĩ tũkamũmenya wona ima gĩtĩ-inĩ, matigakorwo maranegena tondũ nĩ maimirwo chance ya kũrĩa. Ĩ tondũ he keki mũgũigĩrĩire metha-inĩ, tuma tũgayane kickback na formula ĩno Adani deal, ĩtagwo Adani deal. Tuma tũgayane, no nĩ ware no warega. Tuma tũgayane kĩndũ ta rĩu. Nĩ ũkũririkana macira nĩ mohanĩirwo na gũkĩohanĩrwo macira, mũndũ wa mbere kuoherwo arĩ Gachagua na agĩcokerio mirioni ciake magana. No rĩu Gachagua thaa ici nĩwe ũtwĩraga atĩrĩrĩ, nguo nĩ ndwaru. Nguo nĩ ndwaru. No rĩu rĩ, tũgĩcoka, niĩ no nyende gũcoka harĩ mũingĩ, nĩ tondũ tugaga ĩgũthua ndongoria Ndikinyagĩra nyeki. Nĩkĩo hingo ciothe nĩ hakoragwo mũndũ wĩ mũraini-inĩ wa mbere, tondũ no twende kũmenya atĩrĩrĩ, Zack, birioni ici irora thĩinĩ wa eCitizen rĩ, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Mũtambo ũkaigua mũtirĩ na control. Ta rĩu nginya wa NHIF ũkaigua it is not working, na no menye tũrahũthĩria 104 billion thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ wa SHA. He maũndũ rĩrĩ. Ũramĩta thigara ya tũirĩtu. Githĩ ti gwĩtagwo Shisha. Ĩni Ĩtagwo SHA kana SHIF. O nĩ SHIF. Ah, nĩ sawa. Rĩu rĩ, rĩu nĩ tũkwenda kũmenya atĩrĩrĩ, mbeca, tondũ mbeca no irora, no twende kũmenya, kaba twambe twĩrwo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩkũra, tondũ ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũratwĩra Moi wa Kibaki rĩ, tũtiraiguaga billions ta ici irora. Actually, ũndũ ũrĩa twambire kũigua nĩ atĩ gĩthomo gĩa primary nĩ free. Nĩ free, na gĩatuĩkire free the first week of his presidency. Koguo he maũndũ tũtagũthiĩ tũgĩetherera. Nyamũ ĩno ya Ũndũ ũrĩa wĩ wa ma nĩ nyamũ ĩno ya ũyũ. mũtu ĩhana atĩa? Tondũ ndĩrona ndagĩka ta 10 ũguo no nginya Ũndũ ũrĩa wĩ wa tũteng'ere. ma nĩ ũyũ, nĩ atĩ mbeca nĩ irora nyingĩ na cikĩũraga thĩinĩ wa administration ĩno. Ona ĩrĩa ya President Uhuru nĩ oririe, mũrenda njĩke atĩa na nĩ tũrate birioni 2 o mũthenya? Na aya makiuga gũtirĩ no mora no, they were challenging the president. Nĩ ũkũririkana? But Tondũ moragia atĩrĩrĩ, the president ũratũria ũguo, twĩke atĩa? Thirikari-inĩ nĩ kũrora Thaa mbeca. Ici nĩyo mekuo. Na ũngĩthi bara thaa ici, kĩhumo, ona tũgĩũka rũcinĩ, ndiũĩ kana nĩ wona borithi harĩa gĩtarũ. Marokaga tene mũno. Marokaga tene mũno. Hena ingĩ ndĩrakorire Na gwĩ kangĩ kũndũ- mita 10 cia trafiki. Gwĩ kũndũ kũingĩ mũno, ta rĩu Saturday ndathiĩte mwena wa Mwea gũcerera my sister arĩ na function. Borithi cihũrĩte bara. Ciũrĩte bara. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, rori pickup na matatũ na PSV, angorwo nĩ Uber na ũrĩa ũngĩ, no mũhaka mũrũgame na mũtige No, kĩndũ Kenya inchi yetu rĩ, barabara. Rĩu andũ arĩa mahĩtũkaga ũthiĩte rĩ, nĩ private vehicles. Ngai no agũtũteithie, no arĩtũhonokia mĩnyororo ĩno ya ungumania. Ndĩrenda tũcenjie na ihenya, tũthiĩ tũrũge thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation, tondũ ĩno ndĩrenda ta less than 10. Ngathĩti ya Daily Nation, karatathi ka mbere karatwarĩria ũhoro wĩgiĩ campaign podium. No tũgĩthiaga na mbere, no wega ngũririkania ũhoro wĩgiĩ maguta ma sawa. Ĩĩ, nĩ tondũ wa we ũrarĩithia ng'ombe hau, wĩ mũrũmbũiya, wĩ mũrore mũno makĩria, nĩ tondũ maguta ma sawa nĩ maroka gũtigĩrĩra atĩ mathĩna marĩa mothe ũngĩkorwo wĩ namo, marĩa maumanaga na mũkamĩre wa ng'ombe, nĩ magariũranwo namo kaimana. Na maguta ma sawa manyitanĩire na kambuni, tũnyite kambuni ya Pwani Oil, nĩ maratigĩrĩra atĩ maguta maya nĩ magũkinyĩra na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire, na gũtigĩrĩra atĩ ndũnanyamarĩka oro na hanini hĩndĩ ĩrĩa ng'ombe yaku ũrathiĩ gũkĩmĩtia karia. Nĩ gũkorwo kũmenyithia makĩria ciĩgemainie na maguta maya ma sawa, tũgĩthiaga, tũgĩthiĩ na mbere ũguo, ndũgetĩkĩre gũkorwo ũkĩehera mĩtambo-inĩ. Kenya mbemũrĩke riboti ĩno thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation, karatathi ka namba 1, ĩraria ũhoro wĩgiĩ campaign podium, na tũgakĩrwo President William Ruto nĩ ahingũrĩte rĩu mĩrango ya kũrĩa State House. State House rĩu ĩtuĩkĩte political rally. Ĩĩ, Kĩrĩa- na, you know, na ngũroraga riboti ĩno na nĩ ngaricometi arahũthĩra mbeca nyingĩ mũno. Na mbeca ici irauma kũ? Ndũĩ rĩu State House nĩ yakĩongereirwo budget? Nĩ ũraririkana last time nĩ yongereirwo budget, handũ ha kũhũthĩra birioni 2, ngwĩciria marahũthĩrire birioni 8. That is times 4 ya budget yao, allocation yao, na koguo supplementary no mũhaka makorwo nĩ maraheirwo. Na kũrĩa waigua nĩ gwathiĩ State House, nĩ ũraririkana tũ goodies twĩho tũheanagwo. Koguo State House ĩracokire o ta hĩndĩ ya Moi. And actually ngũrirĩtaga ndeto ĩno ya State House gũkorwo tondũ Uhuru ararĩ kuo, gũtirĩ na mĩtugo ĩno. No hĩndĩ ĩrĩa Uhuru ararĩ State House rĩ, nake Ruto arĩ Karen. Na Karen. Karen nĩkuo kwarĩ na maũndũ Nĩkuo macio, you know, delegation icio. Arathamire na ndeto ĩno, arathiĩ na State House. Ĩĩ, arathire nayo State House. Rĩu kũu nĩkuo arekĩra campaign. Na nĩkĩo ũiguaga ngĩra opposition atĩrĩrĩ, by the way, nĩwona hingo ciothe ũngĩgĩciria kũrũgama political office, ũririkanage chance nene nĩ kũgwa, ti kũhĩtũka. Tondũ ta rĩu tũngĩthiĩ na gĩthurano kĩrĩa kĩrĩga rĩ, presidential candidate twarĩ na ana. Nĩ ndirikanaga wĩna running mate wa Wanjakoya haha last Tuesday. Kairĩtu Justina. gaitũ, Justina. Kwarĩ na presidential candidate ana, nĩguo ũrĩa warĩ ahote, tondũ gĩtĩ nĩ kĩmwe. Nĩguo arĩa magũire rĩ, kana arĩa marĩ magwe rĩ, no mũhaka magwe atatũ. Ũguo ona ũgĩka probabilities rĩ, 25% chance nĩyo ya kũhotana, otherwise 75% nĩ ya kũgwa. Ũguo hingo ciothe ũkĩingĩra siasa, toguo ũrona rĩu president nĩ ararutire State House, rĩu ĩratuĩka campaign podium. Areka ũguo nĩgetha akahotana gĩthurano. But you see, ta Na rĩu- nĩho twĩraga andũ a opposition atĩrĩrĩ, mũririkane president e gĩtĩ-inĩ nĩwe ũikarĩire, ena resources cia thirikari, atĩ to mũhaka ahũthĩre mbeca ciake, nĩ ekũhũthĩra mbeca cia thirikari. Ndahũthagĩra Na ciake. nĩkĩo ũronaga Ũrakuga to mũhaka ndahũthagĩra ona na ciringi nĩkĩo yake. ũraiguire mũturi akiuga CSs nĩ metagio indo. Imagine. Mũrehe. Na ona Moi no ekaga ũguo, ciĩtagwo hĩndĩ ĩyo ciĩtagwo photocopy. Thaa ici ndikĩũĩ maraciĩta atĩa. Moi aciĩtaga photocopy. Leta photocopy mbili, ũkamenya nĩ mirioni 2. Leta photocopy tatu, ũkamenya nĩ mirioni Bũrũri ũyũ 3. nĩ ũraborwo. Bũrũri ũyũ nĩ ũkoragwo na mbeca nyingĩ. Ta rĩu Rĩu gĩtũmi haha ũmenye gĩtũmi kĩa arutani metwo makiri mathiĩ State House rĩ, merwo tu o ũndũ ũrĩa ũrĩ agreement-inĩ ĩrĩa macainanĩire rĩ, na mahũthĩre mabeca. Na arimũ nĩ maratũgũithirie mũno, tondũ rĩrĩ, marerwo ũndũ makĩonaga biũ nĩ kũhenio Makahũra marahenio, rũhĩ. Na makahũra rũhĩ, na magacoka makaugithio tutam na makoiga Na makoiga na makaugĩrĩria. Maũndũ already magĩrĩirwo nĩ gũkorwo mekĩirwo. Maũndũ macainĩirwo tene magĩgũkorwo mahingĩtio. Magĩrĩirwo nĩ gũkorwo mahingĩtio. Rĩu makahana atĩ rĩu tondũ nĩ marahingĩrio rĩ. 10,000. Ĩ tarĩ favor marekwo. Hĩ, arutani 10,000 makarũrũka na gũthiĩ. Kũratuĩka atĩ amwe maraire gũkũ Nairobi Saturday, Friday. Mokĩte na ũtukũ nĩgetha makĩroke gũthiĩ kĩ thingira wa Andũ arimũ hau nĩ mũragũithirie wananchi. Angĩkorwo maũndũ maya rĩ Macoke macainĩtwo tene. Na macoke maũrũhe macoke moke matwĩre nĩ mekũgoma, nĩ megwĩtĩkia. Wona mageria Nĩ kũgoma moke nĩ gũtwĩra hao. nĩ mekũgoma. Mũtikagome tondũ rĩrĩ mũretwarire o harĩa na hingo ciothe na andũ nĩ meragwo rĩ President Ruto nĩ aiguithagia andũ raithi mũno. Ĩĩ, ona Koguo mũturi akĩrĩu araugire atĩ Gwĩtwara arega kũrĩ rĩ we. arĩ mwacemania nake akwa nĩkĩo ndĩrakwenda Wetwa- tondũ nĩ ũkũhe motaro marĩa magĩrĩire we. Na ndataragwo ndatarĩkaga wona wetwara kũrĩ we nĩ haku. Rĩu kũratuĩka rĩu State House ĩtuĩkĩte rĩu kĩharo gĩa siasa na nĩ kĩharo nĩ selectively tondũ rĩu nĩ siasa Nĩ ciĩtagwo regions partisan, rĩu ĩĩ, nĩ Tondũ rĩu partisan politics. angĩkorwo ndũrĩ mwena wa tutam State House nawe ũkamĩonera kĩrĩa. Ĩ rĩu ta ithuĩ tũkamĩonera wĩragwo view sasa. Ĩĩ, rĩu ũgũthiĩ kũu ũgũthiĩ kũ kana ta ũrĩa tweragwo tũtirĩ twakĩnya kĩharo kĩa ndege tũkĩonagĩra TV. Ĩĩ, ona tũtirĩ athomu. Aya mũnene araugire nĩ mũthomu rĩngĩ. Nĩ ũkũririkana? Aracokerire ũguo arauga ona Kenya you did yourself a favor gũthura mũthuri mũthomu Mũthomu gĩthemba mũno. kĩu. Na nĩwe mũthomu mũno thĩinĩ wa ma-president marĩa mothe marĩ mathana gũkũ. Rĩu rĩ ona agĩthomaga ũguo rĩ arutani a ma university nĩ mekũgoma. Ĩĩ, Acio ndanameta ndakĩmeta. Ndanameta ngwĩciria no korwo nĩ megwĩtwo. Nĩ ameta. Tũrerwo atĩ kĩrĩa mathomo thĩinĩ wa public universities na constituent colleges mahota gũkorwo magĩharagana from tomorrow. Yes, lecturers begin their strike over salary arrears. Kuma Wednesday rũciũ. Ĩĩ, kuma rũciũ. No igua acio mena arrears. Ĩĩ. Ũngĩthiĩ kũrĩa ma-counties rĩ kwĩna arrears. Marenda 11.5 billion iria makorirwo makĩiguanĩra last year kũrĩa arutani maratwarĩtwo makahũre makobi. Ĩĩ. Na ciao maiguanĩire tene no nĩ marathiĩ kũcihũrĩra makobi Nĩ marathiĩ kĩrĩa. kũhũra makobi. Marathiĩ kũhũra hĩ kũrĩa makĩrwo nĩ mekũ-implementerwo. We. Na by the way history nĩ kũmajaji ona o ũguo twauga. Rĩu kũrĩa university nĩ kũru. Kũhota kũgomwo. Na reke ngwĩre Matikagome ma. Maina wa Kĩhumo ũngĩona pay slip ya mwarimũ no ũgwe thĩ nĩ kũmaka. Ta maka. Gũtirĩ mũndũ ũrĩhagwo ũru thĩ ĩno ta Na gũtirĩ mwarimũ. mũndũ ũtagereire moko-inĩ ma mwarimũ Ta ũyũ. imagine ona ũyũ nĩgetha agakĩgĩa PhD ya botany rĩ ndĩrakĩgerete moko-inĩ ma mwarimũ no mwarimũ ndarĩhagwo mbeca we njega. Ndarĩhagwo nĩ macini. Na no korwo nĩkĩo arakĩhenio Akahũra makobi. Agakĩhũra makobi nĩgetha akĩongererwo kĩndũ. Tũiyũke Standard thĩinĩ wa ndagĩka ĩmwe yatigara. Kwĩna mbara kũrĩa kwa Matiang'i na kũratuĩka atĩ mbara nĩ ĩritũhĩtio mũno makĩria nĩ William Ruto nĩ tondũ wa Matiang'i gũkorwo akĩanĩrĩra atĩ nĩ akahũranĩra ũtongoria wa bũrũri mwaka wa 2027. Kũratuĩka gũtiraniara mĩcemanio kũrĩa Gusii na mĩcemanio ĩraheanĩrwo nginya mbeca igeria-inĩ atĩ nginya mahelikopta maragwa kũgwa na kũ-intimidate civil servants, bribing people in the name of economic empowerment rallies. Na tũkorio nginya where is this money coming from? Atĩrĩrĩ, ĩyo ya bribing rĩ, na nĩ ndakwĩrire haha ĩno economic empowerment ĩthiagwo ona ta ĩno ĩrathio State House, ĩyo political podium nĩ voter bribery. Kũu nĩ kũhaka mũikia wa kura, nĩ ta kũgũra kura, nĩ ta ũrĩa waiguaga ibandĩ nĩ iragũrwo kana kura nĩ iragũrwo. Nĩũĩ tene yakĩrĩ physical, ti ta rĩu ĩkĩrĩ biometric atĩ ona ũngĩmĩendia rĩ ndwendetie ĩ tondũ ĩkĩrĩ o hau. Tene rĩ nĩ waneanaga kura yaku kana gĩbandĩ ũkanengerwo 500 mũkaumanwo. Rĩu ũguo nĩguo andũ ga vote na ciagũragwo regions iria iramenyeka itira support thirikari. Rĩu thaa ici tũkĩrĩ na biometric, no maũndũ maya mothe ũrona magĩkwo tũmetaga voter bribery. Mahaki kũhakwo. Nĩ kũhakwo andũ marahakwo. Na IEBC nayo rĩ nĩ njũĩ ndĩrĩ na magego, koguo ndĩrĩ hĩndĩ Ethekon Ndĩngĩrũma. akauga atĩ aya andũ nĩ marahaka mũikia wa kura. Na andũ ona campaign citiagĩrĩire nĩ gũkorwo ciambĩtie, nĩ kũrĩ campaign period Ĩĩ, ĩrĩa ĩgwetetwo thĩinĩ wa Elections Act. Na thĩinĩ wa IEBC. Tareke tũikĩrie hanini, tũke ĩ ũhe ndagĩka cigana ũna ĩ tũke tũinĩkĩrĩrie ndeto ĩno ĩ, na no tũkũhutia ndeto ĩno mauga ya kĩhiko ĩno ya kiss na kũhug, tondũ kũrĩ andũ aingĩ rĩu megũtigwo. Ai, kũrĩ andũ aingĩ megũtigwo. Kana kũrĩ andũ aingĩ atige. Kana kũrĩ andũ aingĩ rĩu matigirwo rũcinĩ. Okay, reke nyambe ngũririkanie ũhoro wĩgiĩ Sawa Milking Jelly. Maguta ma Sawa Milking Jelly nĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ na nĩ mega ma, na gũkama nĩ mega na moko na nĩ 100% natural. Sawa Milking Jelly makoragwo marĩ soft na magatigĩrĩra ng'ombe yaku nĩ ĩrakabĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ũũ atĩ ona ndĩngĩhitha iria. Maguta ma Sawa Milk Jelly monekaga na ithimi cia milimita 200, milimita 90 kana 50. Ũhoro mwega nĩ atĩ mũikari wa Gĩthũngũri, wiki ĩno Sawa Milking Jelly nĩ ĩramaranyitanĩra na arĩmi arĩa maigaga ng'ombe cia iria Gĩthũngũri. Ũkawĩyonere njĩra njega ya gũkama ũkĩhũthĩra maguta ma Sawa Milking Jelly. Wĩyumĩrie wone ũrĩa maguta ma Sawa Milking Jelly mokire gũkũguna we ũkĩrĩ mũrĩmi. Twambe tũingĩrie hanini, tũgĩcokererie tũke na kijana wa mwalimu mbere ya nyitĩte ũgeni, seneta wa kaunti ya Itang'a, Joe.